Yes, we mwega murori wa KDM Kenya Diaspora Media. Gai tuwaro kurathima na weke maudu mega. Nini ni wanyu Tony MC kule mwana wa Facebook na kule mwana wa YouTube. Tony MC, horo shika koro yu mwega. Noga koro yu chojo muno muno muna nigwira koro yego. Geta kule heru ganoro waku goko ugo. Nogo di kule mwana ine wa WhatsApp. Punyari kile ganoro waku. Na ni daru dhoma gwete. Kana uhulire. Na baya kwa ni 0715074407. Horo shika koro yu mwega. No koro yu chojo. Ada ingin makan atau makan jadi apa itu? Pati itu ya pasta Regina, pati itu ya pasta Regina. Ni nari deu, demura gajika ka uria muaiga. Gue sih ada mau kuli karena hidup tuh kita wika interview na pasta Regina. Nih waktu itu uria do madia ka kuria, uria ahujia madia ka kuria. Maka gira mahinya. Nih kita makan itu mau mayu uria do. Nih kita mau hotel wika mujiza. Nalu tuh nak aku mitabo ini ya KDM. Nih kita atu tari dia teri. Kui mau rumah gue mau atu tari dia. Tuh gimana tiak? Masai ni, nama orang rumah ini muno. Nato ni jemput dia parti tu, ikalai dia hau, mudik dia parti tu. Negeri ada muat time, atau hari ni, negeri dah horosio, okoro, wimuega muno. Doa diri muda abo. Apostol. Yeah. How are you? I'm fine. Buana asfue. Amen. Eh. Yeah. Kini aku kita mau rumega. Muno. Kumaria tu diganite. Muno. Ginyora China. Negai, negai. Gai nyo eko karulani ya maudo. Yes. Na kuhikufaga maudo maikari yori ya reda. Na nikuwa dehete haha nige dhariri. Mwilo le libito da kakia ekuwa gaga. Todo gai ni atuwe detena da reda tole. Na nige dhade mumenye vye saeni. Na mumenye aduwa ya mugi mona atia. Na mugi mamenye atia. Na nige dha mudu wa veikare ehu gete. Ya. Nekokiri hanokia li uhoro watu mire aduwa ige mamenye maudo maige matoe. Neguwa. Na ugiona gusoketi uko mitambo ine adwa ni makwendire muno na ni magwititi na njirane ne muno riu ri ukumarikania ritwa riaku warike kumarikania ritwa riaku ukimarikanagia kanitha wiku nigetha gucoke utuingirie uhoro ini ucio ngigetha uhoro koro wi mwega mwathani yagocwo mwiroreri wa KDM amen nitagwa apostol Regina Jesu ni mwathani ni amenyereire na ningenetio ni inywe ni aria makoretwa makirumirira Tadua ijea ono gikome kura ihuka na mure moka nako. Neto diya tumekite deliverance hithi moini yoguwa. Tadua matiheo takukoruwa meha kuhi naniye. Kanitha wakua wehari ya roiro for this time. No gaya taidhia nende dakotha madhiye tauni. Tauni ya Nairofi. Nende dakothi tauni ya Nairofi. Tadua ukori ya toge ikaraka nege sagine. Na ninyona kare mwene kwa kakao na rege parking ya gari. Oh, saya ni mengadu nak gay ni aku tidak ramu nenek. Muno, gay ni okay. Lewuri, ni dia dah utama hida. Neguo. Tahu aduh amo lagi matera mahida. Nee. Tato yoro. Lewuri, tu hati gay deh hari ane dah muhete horo waita bayar. Gemuira, oh horo waita bayari. Aduh ane mahuda gay waita bayar muno. Na giuga horo wa megeka. Kiri agi kagadu makoyer wo destination yauhau. Na giuga ne kore na mai tamariani ye dah heto. Maria do baradhi yeru makendeli yo makanitha ini. Na mai mashiyo mara akoruwa maumete kwa goma direct. Na wage koruwa todo nanino da kihetuwa mai mashiyo nani deli tuwa. Mai mashiyo dale kia kwe tamadimo ni na mai mashiyo todo maumete roero liyarwe kwa goma de ini. Joke nye deli yadu. Na neturali dikana hali ya jesu wa igirio horo. Aki yuka akoli liyadu maikole maihole tehekaru. Makia diyana makikura ke maruturu raja. Aki mera nyoba yako wa tia kwe dagerio. Nyoba yako wa tia kutokora nagerowo. None nyoba ya mahoya. Ndio onabe mwirore rio githoma handu hau ri andu aya ni ukumamenya na indo irio na maredi akanitha tondu ni gukora ni kuri mai maredi o ni kuri sticker iredio na indo icio the main reason ya kwenderio indo icio nigetha andu mahote kunyitithanio muno ni ta covenant marekirwo na ngoma magakorwo ni ndaheo mai gwakwa kanitha ini nderwo thiu ndi mahuthiririe o kindu kia mbere ni ndamba ndehererio Jesu ndonio Jesu ndari na hinya na kiritwa ria ngai ritire na hinya na ndagithio mwihoko na wagukorwo ngihoya Tondu riria ndiramenya ndina gitambaya nderwo ngari ni ndahambaga haba na gitambaya giki ngithie kuria ndirathie office ndirathie na gitambaya ni kumaanisha ati riu we na ngai ni mwamba mworanwo wekirwo ina covenant ya saitani na mai me tondu ni nyonete andu aingi ni marathie makagura mai umenye gutire ngoma ingihota kuruta ngoma iri ingi na Jesu hari handu aingire ati saitani ndangiruta saitani kiria riu hindi riria ndari kuo kiria riu tweragwo twike twari riu ongoro mundu ena daimono Already ti daimono ekorutwo daimono yo ni guthie no ni jini yegwikirwe ngi ongoro mundu ena murimu tuge wa cancer tondu ma saitani ni wa thondekire mirimu na akimiheritwa
iyo ni spirit ikoragwo ho tondu ti murimu ukoragwo ho toiga twina cancer toiga twina arthritis toiga twina ndu those are the devil sickness si mati magonjwa ni ma spirit na sasa ikiwa umekuja juni mimi nikuponye cancer ama leukemia what will happen nitaondoa ile gene niweke gene nyingine yenye sio ya hiyo ugonjwa lakini baadaye ile gene kwa sababu umeenda nayo nyumbani gene ile ya no irithiaga kwihinde gakinya iclaim nirenda thakame nirenda kindu kingi and that is why wonaga andu aingi ni maheo mai maya ni mwathie monio tari kamujiza gekeka within a short time mundu akaigua brother yake ni arakuire ungi akaigua wira brother ciake ciothe ni irateire mawira uguo niguo guthiaga tondu ngoma ndarutaga ngoma nikirikaniro gikoragwo ho mugeka covenant nake ni akunengere jini ingi no nawe badae ni ukariha thogora na kuma hau ambagereria kurwo ni breakthrough ya mahoya waikara ndungihota kuhoya ndungihota guthoma kiugo tondu riu meciria maku mothe matwarwo he munene wa ngoma iria ariwe pastorium urona no ri urakorwo umwihokete then ni kuri na sign heanagwo kundu kuria na sign icio ni tucionete na andu aingi ona thoma pastor tu tondu ni ikoretwo nginya na andu aya akawaida aya me thirikari-ini andu anene ni makoragwo magika sign cia moko tondu icio cikoragwo si the mark of the beast iri andu merirwo ati matukoine ma muico ni gugeka akorwo na mark of the beast angi magekirwo thithini na ari angi ni magakorwo nacio moko-ini riu ni ukuona ringi muhunjia ni arahunjia akona oya ciara uu na iguru iyo ni namba ya 66 akamaanisha icio ni 63 na andu aya ndungirigwo tondu even they have cover photo-ini ciao ongorwo ni muini ni ukuona ni arekira sign ino we ndukumenya no riu mekuria ri meragwo ni knowledge ati ni gukorwo ena knowledge nyingi tondu ni arumireire na beriku the mark of the beast no githoma thaini wa ifuku ria revelation 17 ni ukuigua ati mutumia ucio mumaraya ni wa utongagia andu athi ni uhuraga biashara na andu athi na magatuika anene no ihinda riake ni rirakinya aninwo riu ungikona mundu agika uguo no ni kuri aria mekaga matiui but so much people aria mekaga moi ni mamenyaga sign ino marameka atia ino sign ungiiga uguo ni number 6 na number 6 si soletwo si number 63 ungimeina manio umeige uu iyo ni number 9 na nio uiguaga namba ikirwo ihurwo ya emergency ni kenda ithatu ona ikoragwo I sign ya kuria kwa ngoma ungimeina mania ni kuri na mapasta wonaga no nginya maria hanini ukona mundu niyo yaciara icio igiri iguru ino ikoragwo I sign ya kwao na ni mami uyi wega na matiaragia ona to ni kuri na ini ni kuri na mapasta andu acio tha ni ukumamenya na makinaga gospel na magikaga uria mareka niki mundu ucio ariaragia hanini akoya namba igiri uguo iguru arakwira giki kiara ni gia finances tondu kuri andu ni makoragwo nyota meritwo njata ciao ihana atia tondu kindu kia mbere wabundithio horo wa njata wiragwo karaka kanini ni ga favor na nikio ukuona andu aingi aria meku Freemason ni matari viva njata yao angikorwo kiri iragite ni viva ni maheagwo bete magakorwo magikira twara tutu tunini makonanagia ni getha haria hothe mathii ri makagiaga na gwitikirika mostly ungirora ini ma musician na ni kuri ma pastor bado magikiraga nigetha akigia na viva kinya hari andu ni ukumwonekirite bete kara-ini gaka na niko karaga viva karaga keri karukaga magirira ki karuka magirira marriage mundu wothe onawe ugika uhiki na muthuri waku kiria gwikaga ni uhinguragwo in the spirit mukahingurana na muthuri waku so mundu uyu ungimwonekirite bete kara-ini gaka kaguo koguku kungi kwa right ukamenya agereirwo ni gwikira karaga kaka left ngoro ni yohiki most of the people riu akoragwo ehinguritwo ahinguritwo in the spiritual world agakorwo ni ahikanitie na majini na masaitani gakaga gatatu nako kararugamirira finances na karaga kakarugamirira finances ni ukurora ahunjia ingi aria mekuria tondu o mundu aheagwo kuringana na uria mari ni ugukora ahetwo bete ya kiara giki kinene gukira kiara ciothe tondu utari na mbeca guturi undu ungika riu aheo mbete ya mbeca ni muri hotaga kuruta mbeca iria arauga gaka kangi nako ni ga security na nikio tworotaga mundu nako tukamwira we tondu itari na security hakoragwo hehoru giki kingi nakio giothe nikio gikoragwo gikiara gia possession na giki ungiona mundu ekirite ni akinyite uthamaki-ini wa nduma kuria kuraihu muno na nikio no ukore aganga ingi mekirite tondu ni apossessete maundu maingi muno ma spiritual mohoro wa spiritual na gukuthi
tondu spirit niwe controlaga ndu physical riu mwirorari wakwa ungikora muhunjia wothe kana mundu wothe akionania science ici arakwira ati ni peace ino ti peace niyo yuriyo I ni aramenya arakwira ena besa na ena security ena thayo tondu arona ena besa icio ri mundu wothe we na besa ri na ena security ya kuigana ri niki atari niki araya iguru arakwira ena tha ena thayo wahota kuona ngi araiga I cast in the name of Jesus aronania the mark of the beast si ara ici igiri ukarigagwo ni diamond we rikwira arutwo githemba giki ati out ukona ni arakunja ciara ici muno ni arathia konania kiongo kia beast tondu me wi haria hothe uri ithe wi kanitha kana wiku riria woya sign icio na iguru satani ni arakumaki hario ri na ni urathii na mbere na kuongererwo ki na kuongererwo hinya then kwina andu angi ndakorire kuria andu acio makoragwo me carbon tofauti ona ngoro riu thaici turaririria horo wa makanitha no ni kuri ona andu acukuru macukuru maya manene ugakora ni primary ni primary yendetwo ni andu na ni ihuraga muno primary icio nyingi ona arimu aria mathiaga kuo mostly makoragwo maumite ku at the underground acio ni mathiaga makaheo hinya wa kuhota kugucereria aciari ingi aria mekurehe student na koguo na ciana no cirutagirwo magongona koguo tutigaciria ni kanitha eika ati ciana ithiaga kuragirwo kuu kana andu kana atumia kana athuri no nginyo hoyagire mwana waku agithie thukuru because ni jamanetie na kesi nyingi muno ukaigua muciari arakwira atwarire mwana thukuru mwana ucio atwarwo thukuru ni ambiririe gwitemangaga mwiri na thukuru iyo ngimirora niwe kona bathiria nyingi muno niwe koragwo yendetwo ni andu aingi muno no aciari matimenyaga so ungikona sign icio ciothe ndagutaririria na wone ona kwi sign cia mundu guikara uguo we ndukaneciria ati andu maraikara uguo ati onawe ugaikara uri andu marenda he uria maramanisha mundu aikarite uguo na he angi mundu akoragwo ekite uguo akahingirira ritho riri arakwira he kindu oi kinene we utoi na riria areka guo kogwa kio kana kanyita ritho ne kuri ufarume arawakirisha we watuika urikaga tondu andu ni mareka na andu aya ona ni urona photo cover ciao ni marakorwo mekite maundu maingi ukona ngi enyimbo-ini no oete moko mothe na iguru wekite ou iyo ti ni aramenya uria arakwira andu ni ire meaning ya na gutiri andu mangimenya until uthie in that marine kingdom ni getha umenye sign ici ni ciaki na umenye tondu ona mundu no akunini aikarite uguo na moko mundu no akworote uguo na ciara akunini no ndunamenya kirieka nigetha hindi ciothe uikaranitie na andu aya ri kana makionania sign ici ugakorwo kimenya nigetha ndugathi kwirigwo second ahunjia riothe mahonokete aria megatagati ahunjia cio acio agwithahia na acio aguthie underground andu acio memenyerere niki tondu ni ndonire ni kuri andu matumagwo no ahunjia no mamenya witura riu na ni urahunjia ma magaguthugundira gukunina riu ngikorwo utebangite ugukoninwo tondu kindu kia mbere mabaga gwikira mundu itha murimu kana watu guthii kanitha ugakora message uria ngai egukuharirie warugama mathabahu-ini ni yaninwo ukambiriria kuheana matuhuhu andu makarigwo kamuhunjio muthi yaheana ki within a short time saitani ucio agagwikira kimurimu uikarangite ukaiguo ni urakuire so mundu ngoro ni gufocus na kuhunjia mundu ni ahunjie ki mundu ni ahunjie ma na wakorwo wi gatagati-ini ka andu acio uikarage kindu kia mbere ugitheragia kindu gia keri kurumanirira na ngai na gutindaga hindi ciothe wi mahoya-ini mundu ni ahoyaga na ngoro ona niĩ haha ndĩ no ndĩrahoya na ngoro tondu ndiũĩ ni ũthamaki ũrĩkũ ũrigicĩirie handu hariku handu haha tũrĩ tondu ni maĩjenti nĩ matũmagwo na njĩra nyingĩ no marekĩria ya mothe tũĩ twĩna mũnene wa ita mũthamaki wa thamaki na mũnene wa nene rĩu koguo mwĩroreri nĩ harĩ bata mũno we mwene wambe ũcarie ũhonokio waku wĩika tondũ andũ aya mekuo andũ aya ona tiga nĩ ithuĩ tũtarũmagĩrĩra maandĩko nĩ tũkuona maũndũ mangĩ maingĩkongĩte makaingĩrio makanitha-inĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo maingĩrĩtio second kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa ndonire kũrĩa andũ mena department nyingĩ nĩ ũkuona mũndũ e department-inĩ ya nyoka gĩtĩ gĩake nĩ gũkũrora gĩtĩ kĩa mũhunjia wona gĩcoretwo nyoka igĩrĩ inyitithanĩtio no ũtangĩrora wega ndũngĩciona urionaga no gĩtĩ na nĩ design no haha thutha ũguo gĩtĩ kĩu gĩthiĩte ũkona nyoka ĩthiũrũrũkĩirie haha ũkona kĩongo kĩngĩ kĩa nyoka kiumĩthiĩ haha gĩgakinya igũ e kambuni-inĩ ya nyoka na rĩrĩa mwĩ kũu kanitha-inĩ ĩyo nyoka ĩyo nĩyo ĩrĩmũikagĩria masturbation nĩyo ĩrĩmũikagĩria ũrĩthiaga kanitha no ndũkahonoka
tajira ni hamwathani augete ati gukorwo ndi ndungata ya ngai na andu aria turathie nao kanitha na me kanitha yakwa andu acio maracoka makainuka na masturbation andu acio maracoka makainuka na prostitution andu acio nao marainuka makoragana andu acio nao marainuka maka divorce gutingihoteka so mundu ni akorwo akimenya atiriri haria urathie ambaga ukoria ngai ni handirathie tondu ngai angiona ni wina kiyo gya kumuria onaga kukuhe anja muthenya ucio no ari kuhe tondu tariu unge ningi ungirora muhunjia ukore urarora mundu muta muhunjia tv ni ugacoka badaye ukaigua after 3 days mundu ucio ni mukomire nake that is a spirit aumaga gokaga gukora tondu kuri na connection ni ugukora andu mandikirwo ma marihe ringi ni pay bill dedication seed is your dedication ni gukunyitithania irakunyitithania na tutisho the tondu kuri ahunjia ma no ni kuri na dedication isio iguaga no nginya ati u connect niguo receive ati wabe u connect niguo wike atia u receive u gu connect niguo receive wa connect wa jiunganisha wekiragano na diamond weria riu diamond weria ni wamihe access ya gukorwa gikora utuku ya gukorwa gikoma nawe urakora mundu ni mwega no badai arakwira ni akomagwo nake utuku na diamond we ro menyera koma nawe wa yaga gutiga gukoma nawe warigereria waku diamond we igagweterera uguo ukihinga maitho uguo ikwonie kuria wagereirwo gukorwo githie riu ri haku mwiroreri umenye atiriri uikare wega na ngai na waikara wega na ngai tondu saini ici ni nyingi na ni saini ona citari na muthia tondu ni ndicionete ni ugukora ngimareka uguo magekira saini teno mundu akihurwo photo cover yake hindi ciothe irekirwo saini no nginya atangurice saini iria cia kuria tondu waga gutangurica kuri na thina na ni sheria watu wanakuanga wameambiwa no andu matimenyaga ekira uguo he uri aramaanisha hizi saini ziko kuna mwingine utaona amefanya hivi anakuchorea triangle pyramid ya kwamba nguvu zake zote na akili na maarifa kiria giothe ena kio uge wothe urauma kwi pyramid no we ndoramenya we waikara uguo na uhi no kwa ngai twerekeire na ukonaga ngi nake ambiriria kuga gwikwira twana twake ati kaiyo ne peace eyo ti peace it is not peace ura mtu anafanya anajua hizo signs zinafanya nini rĩu gũtigakorwo na mwĩgerekanio second andũ mamenye atĩ indo ici maraheo nĩcio irathiĩ kũgĩra indo ciao immediately wagũra maĩ watwara gwaku maĩ macio ndũgeciria atĩ nĩ maĩ wagũra woyo thamaki wothe wa nduma wa mũiga gwaku ũthamaki ũcio wĩciretie nĩ gũgũteithia ũgũgũteithia atĩ tondũ nĩ ũrathiri ũraitĩrĩria wĩra waku maĩ ũrona wambĩrĩria atĩ gũgũka customer maĩ macio nĩ ũgũitĩrĩria no baadaye wahota kũigua brother ciaku ciothe wĩra nĩ ũrathirire ndo sajani dage kuhe kindu gya tuhu second ucoke wone mbeca icio wone cioka ciambiriria guthie mirimoine muisho muisho jini iyo ikenda thakame haguo niguo guthiaga ukona jini iyo badaye yetia ki thakame tondu saitani toni dageruta saitani uri yongi ona ingikwira ni ndirakuhoera ni gugucenjaniria ndagucenjaniria jini ndagwikire ngi na ndagwikire ngi iria no ika no igeka atia no igetia na nikio wonaga andu aria manathie makaheo indo icio most of the people kindu kia mbere break through ya mahoya ya baga kura ta wiuria atiriri koro ni ngai watwira tunyue mai maya ri break through ya mahoya ona ngieitiririo guona kumanyita guo wagereirwo kwambiriria kuigua presence ya ngai no riu nyamwe ni wethiage karuta presence ya ngai ukambiriria gwiciria maundu ma umwiri ukambiriria gwiciria uri uguthere mana ihenya uri ugutonga mugatigithanio na ngai kabisa urakora mundu ni arathia kaheo nginya tumihana noguo akerwo kuwa thiga kanga wenjere gwaku nyumba wenjera jini na jini yo wenjera yahota kuri andu anyu ukore nginya kuria wathiete ati ni murimu guthira niguo thino na waingihire makiria andu ni mamenye we are in the last days na mahinda maya tondu ni mahinda ma muico mundu aikare amenyete atiriri ati ni guguka andu aingi ona makiria tondu antichrist ni akinyite nigetha mundu amenye guikaraga na ngai na guthomaga kiugo na gwetha uhonokio eika ti mena andu ni wiika ona ungikaigua Jesu arerwo Jesu ena guku ri muruuka Jesu ena guku USA eguku gutiri Jesu to ucio Jesu Kristo ni uri atui warikirio horo wothe na kinina nigetha tumenye kwihuga andu aya na we ngo we mutungateri ni we nie hoyaga ngai na ma na ni uramenya ni wire gatagati ka andu acio megutura makuhuraga unless ngai uhoye ngai akuhe knowledge na ngai akuhe knowledge ngai acoke akwambararie
uhote gukomesha hinyoria tondu hari uri warega ona haha to ni uri warega gwathana haha no uri athuo tondu handu hothe tuthiaga hakogo na ki na powers ukona spirits so nie igire muone gukontrol haha ndi no gukontrol ona gwaku nyumba warega gukontrol no gukontrol riwe muhujia bi gatagati ka andu acio ungiikara wone we mabagereria gukikeria nginya tama ugakoraga riu handu ningi wiciria horo wa ngai urambiriria gwiciria hi ndina mutumia rimwe ni wambiriria gwiciria hi kana njoe muhiki fulani tondu mabaga saitani mabaga kindu kia mbere kucaria all the way iria mugutigana na ngai riu uikarita gatagati ka andu acio tuika muhoi na to mahoya tu ni kuri cieko ngai igire witikio tari cieko ni muthahu muno muno riu ona tuikaga cieko ona ti mahoya mahoya tukahoya na hakinya ni cieko ri tugeka cieko tondu ngai igire ciana cia nduma ni njuge gukira ciana ciake ciotheri tondu we utindaga ukihoya mwathani ndathima ni urathimanaga tondu ngai hinde ciothe aciraga na kihoto mwathani njiguira tha ni uiguanagira tha ngai aciraga na kihoto riu maundu macio mothe no nginya tukorwo tukirora nigetha tutuike andu kuna tondu ngai hinde ciothe he is a justice judge aciraga na kihoto no ngikorwo wi gatagati-ini ka andu acio na ni urarugama na ngai ni uramuhoya ciana cia ngai ni uracitongoria uria kwagereire ndukamake kana ni urona mbeca kana ndurona ni kuri ihinda ria ngai na ni kuri kigeranio kia ngai rimwe na ni uguikara uguo wage ona ki we mutungatiri angikorwo ni ma ni ngai murathiania nake ni uguikara uguo wambe wage ngai akuhe acoke akinye handu arugamie arugamie misaada yothe arore kiria wi nakio kana we ni ukuhe tondu ni kuri andu maroka kanitha mahinyiririkeire na andu acio magiuka kanitha mahinyiririkeire ri ngai arenda one kana ni tugwika atia ona ithue ika kana ni tugukoo tukimane angikoo ni tukumane ngai nake akamenya oki uyu ndandungathaga ni tondu wa mbeca na ungikorwo wi gatagati ka andu acio ni marikuranaga hena mundu wa ngai fulani uyu angiehera noguo tungithie na mbere na gutherema nawe gutire hindi ngai akareka wehere handu ha kwehera ni kwambarario ngai akwambararagia agathiĩ agĩgũtwaraga revo iria kwenda rĩu ya mwĩroreri niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ mahinda-inĩ maya nĩ ma mũthia na tondu caĩni ciĩkuona niĩ nĩ ndĩcionete na ngona ona angĩ makoragwo nĩ maikĩtie itamba ya mũhuko ũrona mũndũ tu atua kũhoera mũndũ kĩndũ kĩa mbere yamba gũtonyia kĩ guoko muhuko-ini akoya power we ureciria no muhuko-ini no ga design areka guo ka muhuko akaingiria hau guo akoya power na guoko agacoka akwira ka nguhoere no menye tha ndakwirire riria arona riria arauga fire kana nyitete gitambe yake akoya iguru oya iguru kiria mareka ni drama mareka na daimono iria aguikeirie gutire ciaku urarutwa ati wukire nacio na gutire mathamba hura bunjerwo ni ndura mamureka na daimono iria ciake nigetha ministry ke atia inenehe no ni kuri andu a ngai na andu a ngai nao woka hakuhe nao kindu kia mbere ni marekaga umenye kiugo kia ngai kindu kia mbere ni mendaga kumenya ngai akombire wikage atia tondu the main reason yaku ya gukorwo thi ni wike wendi wa ngai na papa si ya ngai iria akombire nayo ikinyanire no papa siyo ingiuka yage gukinyanira gutire mushara wa wira ukarihwo tondu Jesu araiga ni ndiroka na ihenya kuriha mundu wi kuringana na wira wake ni wira uria we akuheire no angikorwo nduri na wira ri ugithiaga kanitha ri ona nduri wetwo ni muhunjia wanyu na we nduri wemenya wi uri tondu guo tuikaraga nawe ri ukorwo nduri wemenya wiki ona that is a big problem tondu no nginya ukorwo umenyete ngai akombire wikage atia tondu andu aingi kiria nyonete makanitha-ini na kiria kiratuma andu morure makanitha guku magiciragia ati ni unabii utarahinga kiria kiratuma magage ni gukorwo na makagwira moko-ini ma andu aya merirwo ni mwathani ati ni njui na nyamundi yani no mehumbite ki ng'ondu mehumbite ruware wa ng'ondu nigetha mahitithia aria angi na ndukaneciria ati akuhitithia ati ndagathi we ndugathie mwaki-ini ni ugathie mwaki-ini tondu ngai ni igire ati ni mandegire na makiaga kuigua kiugo giakwa na nie nguthie na mbere kumatwarithiriria mahitithio biu tondu mundu mahitithio hihi no acoke ona atiriri maica makwa ni mathukanire kiria ndekaga ndiikaga ndihoyaga amenye hindi ngiri ni aguthie kuho ni aguthie kuhoya tondu maica ni mokaga magatharurukana tondu andu aya morira kuri anabii aya matiramenya purpose yao tondu woka kuri nie njagairwo ni njuria ngai atiriri purpose ngai akumbaga wiki atia nigetha riu twambanie nake anjira riu muonererie njira u mu ashe my only work is to usher you in the kingdom
ngamenya uyo ni munafi yes munafi akora yagiriwe gukorwa gikatia ngakuonde na dia step to stop eko wakinya na hau ambiriria kuigwa roho wa ngai agikwariria beika ri ona ndugafatara nawe ni uguthie na mbere wonereiria andu angi nona no andu maragaga ni tondu mena gift mundu areciria kiria kiramugia ni muturire wa gukuthi no gift yake ni iramugia tari muthenya ungi mwathania njuriria tiriri kanitha iria ci nyumba cikomete ni nyingi toni umuthi ungimenya we wi munafi ucoke mutumia waku amenye ni muinjiristi ciana ciaku icoke imenye mwana wakwa wa mbere amenye we ni mutumwo uri ungi amenye niki iyo ni kanitha ngima yi nyumba wona kanitha ni irabatara mundu wa kumihoera we tondu we wi munafi ri mutumia waku nake akorwo ni muinjiristi ri mwana waku uri wa mbere nake akorwo ni mutumwo ri we ndirona iyo ni kanitha ngima yi nyumba tondu mwathani aigire wathani ongoro ni athamaki ya guku thi magiriirwo othe ni marumagirire kanitha na kanitha ti building iria turathie kanitha ni ngoro cia andu iyo niyo kanitha ria Kristo aroka kuiira na ngikoi ithui twi nyumba tutiremenya tumenye atiriri ithui twi nyumba menye muthuri wakwa ni mutumwo uri ungi amenye muthuri wake ni muinjiristi mahote guikara ta family kanitha wa ngai mahote o mene gukorwo ni marehoera kuma mandi nginya sandi makorwo mena ngai andu kuma mwathani akinjira andu kuma mandi nginya sandi makorwo na ngoma ti ngai makorwo magitwarana na ngoma mataragiukira ona matihoyaga ona matakiririkanaga kana kwi ngai wi iguru me cuguri-ini ciao nacio ndaimono cituraga cimarumiriire u ni muhunji uriku gukuhota guka kumaninira thina sandi tondu nyumba ya ngai yari ya guka gucokeria ngai ngatho ugoka tukaruhia kou tukamurutira magongona maria magiriire kurutirwo ukamuhe magongona ma ngatho thengi ngai wiki ngima ni umenyereire wiki ngima tutwaranite nawe ukanjira uyu ukanjira hoere ng'ania ha riu turitunganaga ithuothe turi na gikeno no kanitha ni ciathukire tondu from Monday to Saturday andu mena ngoma macoka maingira Sunday ringi makaingira kuru kuria kwa ngoma iria ndungu rĩu handũ haha mũhonokere mũgakorwo rĩu nĩ gũthira mwathira tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mwakĩingĩra underground tondũ angĩkorwo niĩ tuge ndĩ wa underground rĩ onawe ũroka gwakwa ũrĩa wa underground ndũgecirie kuma mandĩ nginya Sunday ũgũthiĩ na ngoma gũtongoretie Sunday yũke wĩcirie kũrĩ ngoma ũkũrutwo ngũkuongerera iria ingĩ na nĩguo rĩu nĩkĩo maũndũ ma andũ mahĩngĩcanĩte ũgakora maũndũ nĩ mathũkire biũ tondu kuma mandi nginya sandi andu matire busy na ngai me busy na saitani na riu the only kihonia ki andu aya ni mekurane me nyumba kwao na tondu ngai ni mwihoke kuna ni igaga ni ngurehe murithi we na ngorota ya Daudi uri uri hotaga kunyitirira ngondu na akahota gucigweka ati gucireithia tondu ta riu ri nie ndi na ngondu icio kuma mandi nginya ki nginya sandi ndiwe kuria ikoragwo kuma mandi nginya Saturday toni ng'ondu iyo ĩ kanitha ndiũ ĩrutaga wĩra ũrĩkũ ng'ondu iyo ndiũ ĩrĩaga kĩ ng'ondu iyo ndiũ ĩthomete mandĩko marĩkũ wiki ndĩ icio tũtarĩ nayo ng'ondu iyo ndiũ ũrĩa ĩrenderea na ũhoro wa ngai ĩyo nĩ ng'ondu yakwa ngũmenya kana ĩtwarirwo gĩthaka rĩ ĩgĩthĩnjwo ngũmenyera kũ ngĩmenya yes angĩkorwo ngai nĩ agũtuire mũrĩithi wagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga ng'ondu ici nĩ kĩ ireka it is our work tondu angikorwo ngai ni agutuire murithi wa ngondu na agikuiga gatagati ka ngondu utuike mediator between that kondo na Mungu wagirirwo ni kuria ngai ngondu ici ciakwa ni kireka na iria wamenya citirathie wega pigia simu andu acio ni mamenye gutongorio kuma mandi nginya ki nginya nigetha aria matigetie hanini meria rise they are power in the ministry nigetha twatungana na kanitha wa ngai turi hamwe andu makahotaga gwika atia toni andu makahota gutungana andu maratungana we wi munabii tugatungana nie ndi mutumwo tugatungana ngi ni muinjiristi ona tukiuga haleluya it is haleluya which is shaking the world tondu kuu kuri na ngai tondu andu makoretwo me busy na ngai no ta njira othe uiguaga mundu akiuga ndina buku appointment kuona mutungatiri riu ona ndiũĩ ngwika atia mwiri ni uratura magoro ni maratura tondu wiki ng'ima ndakoretwo hamwe na ngai that is the big problem riu andu aya ri riu nikio ndiramwira turathie o uria turathie tukiuranagwo na ngai niguo turathie nake saitani agitutongoragia kuingira marima-ini tondu nindamwirire ni kuri andu marathie kanitha mageciria ihire kethie dedicate mwana wakwa wo mwana ucio waga kumenya kuri uramu dedicate ni ma ni uguka dedicate ni kanini na waka dedicate uguo ge kanini gakinya miaka ya teenager
niguo kumenya mwana ucio niki wekire tondu mwana ucio marine spirit ciabagiriria kumufuata ukona mwana utarakwira gohoro wa gukuraga gakwira ni aretio thakame yaku. I have seen cases kuma thwari ya nawe tondu ni nyonete case ta icio mundu akanjira ndandikitire mwana kuna na niyo na ndingimwira kana ni kuru kana kwari kwega riu kiria gwika ni kuhoya maroho maria meke atia mathie nona joke demuonie jira thie wike ona thie wikage ona thie wikage ona maga kuheo no ri ju ni mekura na morire fiyo nona tondu turathie tudedicate ta ciana cito ona ithue ene tugaikara tukededicate na tondu andu aya mekuo mari kuorotaga uguo na bete mundu akuorota na bete ugatukanirwo ona kwina mwathani araigo u akoya kiarakiria kenda bete ageka uguo ukauga imeni na the more mura connect na amen ireke ngwire mwiroreri no no guo congete connect na amen cia andu to itiga ku connect kira kira tondu nduramenya ni amen angiko mutungateri ucio nduramenya kana mundu ucio nduramenya amen ino ndiraiga yumite ku tiga gutindo kiuga amen wauga amen ni wa connect mwetikaniria na kiuri arauga niguo na mwetikaniria ugai ugathi uingirutio thamakini wa andu makahora meciria maku mambagiriria kuma hari ngai ukambiriria gwiciragia mutungatiri uyu ingimuona ku anginjika deliverance atia andu ndamerire deliverance to niri arabatarania the first deliverance niwe na ngai we na ngai tondu we ndumaini kuu we ndumaini ngai ndangikuhota gukurukiti thaini ciake ngai ndangikuhota gukuiga thaini ciake ndangihota gukuiga utugiini wake we ndumaini na nikio riria adamu ehirie mwathani akimkira akimuria atiriri adamu wiku tondu haria ngai amutigite ndamukorire ho ringi haria nie ngai andiga umuthi ngai ni arabatara kunyona horo ucio no karehete irathi mwaka njaga ndi ndumaini ni tondu ni ndatahwo ni urio ni unyuo ni igweta ni magari manene ni magutaha na nikio mwathani igire cariai uthamaki wa ngai mbere maya mangi ni ndirehaga na tamenya mwiroreri ngai ni mwihokeku tiga ni ithuĩ tũremagwo nĩ kũmweterera ningĩkũrega citũrĩ gakwa kũrĩa athiĩte na ũrĩa athiĩte ngĩonaga ngai ũyũ na nĩ nyonete wĩhokeku wake asrong nĩ ndĩrageria gũikara ta wendi wake tondũ gũtirĩ mũndũ angĩhota atarĩ na ngai ĩyo deliverance ũreciria no nginya wĩkwo na maĩ deliverance ũreciria no nginya wĩkwo na gĩtambaya the first deliverance nĩ mũndũ ũingĩraga kiugo-inĩ kĩa ngai akambĩrĩria kũigua rĩa ngai arauga atĩa rumirira mathani make geria ona ngikorwo ndukuhota tondu tutingihota roho mutheru atari theini bitu mundu ni kuhoya hoya gokira mwathani ugite ni urikirageriria kuhe roho mutheru aria maguhoya gotuko na muthenya muhoyage otuko cio na muthenya nigetha ona ugithie kugweta ati ugite ni urikirageriria kumahe roho mutheru acio maragweta otuko na muthenya ukamura mwathani muthenya ndidire ngigweta uhe roho mutheru ujuhuria nake otuko ndidire ngigweta nawe wona maundu magutuma uge mewegaini wa ngai morire yes he ndaimono cio uragirwo nginya na maguru tondu ndungiikara hau tuge for example he mundu urakwenda ni ona ni ukugwa ucoke mutinde hau nake mugithekania mukihuranagira thimu cut the phone uthuke kindu kinene ta Jesu ona ithuĩ twana kinya tondu itondurire mundu wothe withaini wa ngai saitani ni aroraga niki kingigoithia mundu uyu na ihenya saitani angimenya weakness yaku ni muhiki ahiki megutura mokaga we ndu igugaga ta hujia magoithagio ni ahiki we ekuo aige aige ndu igugaga hujia magoithagio ni ahiki saitani ni amenyaga muhunjio cio kiria tukingituma tu aume wegaini wa ngai no muhiki na ni kuri mundu saitani amenyaga uyu tuinge muhebesha ni uma wegaine wa ngai saitani ariroraga weakness iyo na amenya weakness yaku ndakare ka destiny yaku ikinyanire utagatue itua utuitua giki ndikwenda ona gioka na njira iriku kya kurirwo na maguru ni kurirwo na maguru niki nigetha tutige gutuika injili ria turahunjia na uria ithuĩ turathiĩ gweterera ati ni tukudelivwo mai macio matiraku deliver mai macio ni jehana mume gugutwara itambaya icio ndirigua andu ni mendagirio nginya itambaya urakora mundu arendia gatambaya kanini uguo kaho itigana mai macio igana mai macio ndakwira maumite kwa ngoma wathie na mogwaku wanyua wahe ciana ciaku inyue mwende ndikiti inyuothe kwa ngoma na baadaye ni ukuona maciaro na tondu ni njuwe mwiroreri kuria mwe anyu angimenacio ongorwo wina cio thiute icio ti indo njega rumirira Jesu no ngikona ngikorwo gitambaya kiu ni uraheona ni uraigua breakthrough ya mahoya ni uraigua presence ya ngai you can continue no ngikorwo hatiri presence ya ngai uraigua nduri na breakthrough maundu handu hamagire ni kuhingisana kundu kuu uraruta mbeca you are not prospering
Niki ndungikorwo to ni urahanda thamaki wa ngai ukagethaga mathina ni ngai uriku ucio ii ni ma niguo nie ndirahanda thamaki ni wa ngai na ngai uyu niwe ndirarumirira ngai uyu agacoka akanyuma time ya kumuhoya ndiraigua nginya presence yake ngai uyu ngacoka ngatuika nie ndingihota kumuhoya ucio ti ngai iyo ni ngoma iyo ni ngoma ti ngai na nikio tondu saitani ndendaga mahoya nikio kindu kia mbere yambaga kuhinga break through ya mahoya kahinga pa wanyitana na indo icio break through gutiri andu aingi ona no makwire aria managira mai mau na itabaya gutiko break through mabagereria gwiciria I riu nie ndi protected ndi na muhunjia fulani ndi na woneka ni ndi muhuragira thimu ngamwira ndaithiriria giki na giki mwihoko wake ni wehera hari ngai mwihoko wake uingiraga hari mundu tondu angikorwo ni matu ni turani ngai turenda gutungathira twi ndungata cia ngai na mana roho ona iteyo cia ndu tutikenda na ni mandu ni makuhura thimu magikuria ndungata ya ngai haha ekagwatia onereria mundu ucio njira ya muoyo mwire angikorwo ni wiregete ri njira ni ngukuonereria ya muoyo tondu njira no Jesu muonie guthoma kiugo muonie kuakti na kiugo thio murumireire mwire thiku cigana na mundu ni ahoyaga u kuringana na roho wa ngai uria egugutongoria kudeliver mundu ucio tondu thaici ngai ni anogetio ni andu gukoragwo hindi ciothe andu no kuhoerwo kuigirirwo moko pokea rucio mundu ucio acoka agathia kagana mwathani akinjira mwaka uyu ti mwaka waku wagukorwo kihoera andu kimaigagirira moko andu aya ni ndirenda mamenye na mamenye kirira giakwa ha kinya ni uhoro wa mundu ni areka atia mundu ucio ni arenda uteithio ni abomurukite murehe utheri-ini mundu ucio ikara utheri-ini to ni gutira andu ngai atangimuona ungiikara utugi-ini uikare wendo-ini tondu njira iria ngai ageragira ti cio andu mageragira andu mageragira njira cia mwitugirio njira cia kwenda maundu maria ngai atarenda ngai njira ngai cio ndageragira no wenyihia urumirire kiugo giake wendane uthie na utugi uthie na uthingu njira icio ndukaga ngai you will never lack him yes ngai arikoragwo ari njira-ini icio ii wa ni muraigua uhoro ucio na riu rimutungatirire andu megwika atia riu nigetha matigaini vuvu na maundu maya andu kiria megwika ri andu ni mundu ambe ahoe ngai we mwene we mwene yuria atiriri mwathani angiuka tha ici nie no nyingire matu-ini tondu thamiri yaku ndingikuhenia waigue uga ati akagandona nduramenya hau atire gia kumenya mundu urathie matu-ini ni akoragwo akimenya nie ndi wa matu-ini ungikaigue thamiri yaku ni yecuka tamba wiyuria niki twikanite na ngai kiria gitaratuma ngakinya gwake ambiriria kumuhotithia kumwira Jehova ahotithia ngai ni ahotithagia mundu mwire ngai ihotithia kurumirira kiugo giaku hotithia njiguira tha ndetia tha ciaku ni njui mehia makwa tondu thiini wa mandiko ri ni kuri mandiko ma mbara niguo njiraga andu ni kuri na mandiko ma kuhera tiga guthie wi mundu plaini wacongethie kuhera wi iki uguo na no urigwo ukuhera atia no ta riu ngiingira thiini wa ibuku ria Thaburi 51 ni mahoya mothe ma kuhera tondu ni wamenya turanitwo na ngai hana na hana tondu mwathani igaga ukai tucire munjire munjire mehia manyu na nie njoke ndimurekere na mangikona ni mairu tagakaraku nie ngai ni njui gutheria god no uguthie uikare nake uguo umwire baba haha nie ndihotaga mwire uyu ni undindikaga muno ngakora ni ngoire magerio-ini mahiki mwire uyu ni undindikaga ngakora ni ndiranyua ndawa cia kurevia Jehova ni njui nowe ungijiguira tha thoma mandiko mau me Psalms 51 macokere ta maita matatu ukiminaga uguo raiga ukimwiraga tondu ni mahoya mega muno ma kuhoya forgiveness ucoke kuma hau ambiriria kurora mithiire yaku menya ni ku ngai angionekana ngai onekaga tu wega-ini wake na wega-ini wake ni kiugo giake na angikorwo mwiroreri tondu ni ndirenda umuthi umenye maundu maingi tondu ino ni part 2 na mwathani arenda we umumenye wambiriria kumuigua tondu roho mutheru e thiini waku na thiini waku ri roho mutheru ni akwaragiria na undu menyaga na hau niho ngai arenda andu makinye o mundu wothe aririo ni roho mutheru tondu nguria thiriri toni thaici Jesu angiuka ri karumbeta tondu gatiga kihuhwo physically gakahuhwo spiritual ri utari na matu ma roho ni ugakaigua ugakaigua na riu ithe ugakorerera andu ni mathire tondu nduri na matu ma roho ungikorwo nduiguaga mugambo wa ngai wi guku thi tondu ti andu ki mandiko maugite ti andu othe ni andu othe aria honoku magiriirwo ni gukorwo makiigua thauti ki ya ngai
Joshua igira ngodu ciakwa ne cinjoi na ne ciguaga mugambo riu we rore ne ciguaga mugambo wake ogo ne ciguaga mugambo wake ndi ngodu yake bas ambireria kumuria ngwika atia tondu ngai ona we interested na kumumenya na kuigua thauti yake atakupatia hiyo sauti utaisikia no riu mundu ndangihota kuigua thauti ya ngai umwire we muingi ngai arutaga wira na tuindo tunini ndarutaga na tuindo tuingi ona no mukorwo muri andu ngiri ngima ngai ekuruta wira na mundu umwe ngai ndarutaga wira na wuingi arutaga wira na indo iria nini umenye kunyiha umenye kumumatha angikorwo ndu ikuhoya ingiraga kiugo-ini kia ngai ongorwo ni tuge ta riu tuthome maandiko mariku tuthome ta riu John 15 irauga atia Jesu niwe ki muthabibu uria wa ma nake awa niwe murangiri wathoma uguo ri basi iyo ongorwo nduwi kuhoya abohoe nayo basi ya mbere umwire thengio Jesu ni tondu niwe muthabibu uria wa ma ni gukite mithabibu ya maheni na ni ihingicite riu nie nikio ndoka kwi muthabibu wa ma ari wewe enderea na basi iyo ya keri mahoya maku matigathira na ndukaga break through ya mahoya mwiroreri wakwa tondu ngai ni arenda njamba kindu gia keri ucoke ndugacoke gwitigira ngoma ndugetigagira saitani mandiko maigite tutigetigire aria mangiuraga mwiri uyu na matire na hinya wako uroria jehanam nitwitigire ucio ungijuraga thaici na njikie jehanam ngaheage tene na tene ugie na ucamba wa kumenya wewe muthamaki wa guku thi haria wathie thamaka tondu waga guthamaka no uri thamakirwo wacemania na muhiki waga guthamaka no iguthamakira wacemania na biacara waga kumithamakira no iguguthamakira tawara pahari ulipo tondu ucio niguo wira uria ngoma arutaga andu akwa ngoma ni ogi muno handu hothe mathie ni matawaraga mbeca ciao ciothe itawaragwo ni ngoma na nikio ngai igire involve me in your plan tondu ta riu thaa ici ithe ngai ndatuheaga mbeca ithuo na tutiambaga ringi kumuria atiriri mwathani ni wae mbeca ici urenda njike atia nacio mundu wa ngoma ungithikwa ngoma thaa icio neyo mbeca toni ta riu nie ndaheo gitambaya kiu ndaheirwo kia hwaiti ni ndoririe gitambaya giki wae njikage atia nakio ngirwo gitambaya giki ungiigirira mundu wa cancer ni ahona gitambaya giki ungiinio guo andu othe ni magwa gitambaya giki nikio rirutaga wira wa kuikiria andu madimoni thaa ici we waheo mbeca guo ni ngai ona andu muragia njike atia nacio na nikio cianangikaga tondu tutitiite ngai ta uria andu aria me mweno me uthamaki-ini uria ungi matiite saitani na nikio marumanagirira na saitani na magakora maundu mao maingi ni mareka atia ni mara succeed tondu ni maramumenyithia mundu ucio ni ari uragia aki ndiri ukiragira thaa cigana kwaria ciugo ici wanjira njaragie akerwo gwakinya thaa kenda ri ugokira mundu ucio na ngikorwo anogete atia thaa kenda icio no arikinya no ni wonaga nginya andu aria turaigania ngai ongorwo ni kanitha mundu urakinya thaa iria kwenda ungiakinyaga thaa mugwanja auma toro mundu ucio tatara kuma mathi nginya satade arutite wira na ndai mono gukinya sande aroka thaa thita nao ni arenda kuderivu mundu ucio gugikinya sande aroka thaa thita na ni ara expect ndai mono icio ciume citingiuma wi busy angikorwo ndurari busy na ngai wirari busy na ngoma no nginya andu makorwo me busy na ngai macoke mainivovu ngai mibango-ini yao yothe umenye ngai ni ahete nguo ici nigetha ciike atia ndathimage aria angi ahete mbeca ici arenda ndute wira wake nacio ahete moko maya ndutage wira wake namo ni tondu wi muthamaki wa guku thi kiria giothe arehe thamakira warehe arehe nguo kuri we thamaka na nguo icio tondu he maundu maingi muno ngai athiite akinguragiria mwiroreri na ni njue muthenya ungi oguo ngai ateithia muthenya uyu tuonane ri ngai no arire karingi muthenya umwe toni anjite njuke ngutaririe nguhe knowledge ya riri ukiroho ukwambatira atia stage iyo ri ukwambatira atia wambie kuigua thauti ya ngai it's very simple tondu uguo niguo ngai arenda tondu wamuigua ndukagaga ukiheo mai na guku ndukagaga nie ngikuhunjiria ni urimenyaga uyu arahunjiria kiugo kiama tondu ndungimenya ari ithiaya magikuhunjagiria kiugo tondu marahunjio kiugo kia ngai no ciiko iria mareka ndungihota kumarumirira tondu ta riu ni nyonete mundu ta riu he mutumia tucemanitie nake juzi akanjira guthie no tigucambia ndiracambia no ni uhoro wa ma akinjira ni muhunjia fulani yo aria ndonire kuria akinjira thie ni amakire muno tondu kindu kia mbere akorire muhunjia mwetereire stage na ni muhunjia munene na ni oikaine muno Nairobi
muhujio cio hando akimwero kamwira kimura ka thakarite atia ruingire ngari ni maingira ngari ni mitugwe ria pastor ucio ekire akiamba akirigwa gikira nganja kana ni pastor akimura goria kumuhiki akimura goria gwikaga maundu maingi kuma hau akimutwara ina room akimutwara ina room na no aya uragwa mundu wa kugukoigerera moko bike yafu uri urakoigerera moko ma tondu ukuigirirwa daimono wathie ugakora ni divorce mweka na mutumia waku atwara muhega wa cia ya tondu riu kuri ya ri kuri andoniri andu me different department ta riu kuri andu makomaga na mamidiria na ikamahe masharti tondu ni weheanaga masharti ni gukwira we mweri ukakomaga na virgin riu mweri muhunjio cio ari koragwe bice ikomana ingi muro ikaitha virgin eni power power atarakiendethire uri koraga mundu cio ena turumu tondu na mutumia ucio riria nyoniria njuririe ni akorie kairitu kanini muno kahingeirwo rumu na kairitu kacio kauga kimwira ndugetikira guthie na uyu o niguo atwikaga no nake ngai ni akimuteithia akirega na akirega akiuga ni akuga rumu iyo agikirwo ndukana njuge na ni muujio wikaine piyo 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 mundu munene no na riu maundu ta maya ri andu aitu twaga kwihugari maya ni momeko ni na ciana citu uri ukaga ukona mwana waku ni athi urerete kairitu nduramenyaga athie ku ni karathire na ndukumenya kana gathiaga na mundu ta ucio tondu ni kuri angi riu acio meragwo no nginya nigetha power ithie ongererekete no nginya magakomaga na virgin yo mweri kuri aria o mweri magathinja wanachinja ng'ombe na andu aya uri onaga ona matirama kani aingi muno ati ona mundu ni aguka tondu ni uri okwenda ngai ni arumie ngai tondu he maundu maingi muno nyonete ona magatu majigue uru tondu riu ri ni injiri iriku turahunjiria andu na ni haha atire mundu ndirahura ni injiri iriku ati no tuhuranire kisi uguo ni ndi muhunjia guonagio ri andu ina dasi guonagio ri andu ndirahura na kisi utwitirwo horo uriku uguo niguo tukurera generation ye no na ngai kumionagia ti ona maundu maria mathoni twagirirwo tugwikira micie itu ni twagirirwo tukamekira nginya online ni ndu icio turahunjia hau hatire ngai andu aya ni uri mamenyaga na matunda mao na ciiko iria mareka ukamenya haha hatire ngai na nginya miario ria mararia ni uri menyaga gutire ngai riu mundu uria urenda kurugama na ngai na kurwirira ngai uria wama mundu ucio ni amberege thabari ino ni nditu muno tondu ukoragwo withambite indo ciothe cia thi ona ni urakinya andu hangi ukaigua riu mwathani ndagiuke tugiikarire no mundu wina bata na maundu maingi na miago ya thi mundu ucio na ndangiuga mainuke no riria mundu akarumirira ma oni ugereire njira ya mutharaba gutiri shortcut hindi iyo mundu ni amenyaga kumenya important ya kuma thi ni iriku tondu wathie na guku ni uhingiririo wageria guthio ni uhingiririo wageria kwira andu ihi ukangobunjira mathabahu mwathani ni arareka yes na hatire mundu ndirahura no maundu macio ti maundu mena ungai yes andu ni marutwo kurumirira ngai niguo kubunjirwo mathabahu yaku ya mbere ni guikara utheri-ini kabisa na waikara utheri-ini mandiko makaiga atiriri aria maciaritwo ni mwiri ni mwiri no riria ndaciarwo ringi ni mai na roho ndaciarwo ni roho wa Jesu Kristo roho cio anjiara ndi kiumbe kieru riu maundu ma mucii witu makirumirira maritwa makirumirira thakame ciao I am transformed nie ndi spirit nona hindi iyo igongona riguo no ngithii urutire ngai umwira mwathani ni wega ni kuhonokia ni thengio ni tondu ni wandutire mithingi ni ya gwitu urute igongona ria gucokia ngatho igongona riu ni rigetikirika he ngai tondu ni igongona ri na utheru tondu ngai ni aregire igongona ria Kaini tondu Kaini ndathikagira kiugo giake riu wanjira ngwitie Griffith ni getha nguhoere na ndukwenda kumenya uhoro wa ngai ni githu tiri hamwe nawe the best thing njira nyonereria njira apostle haria ngugera na ni ngakwira mwathani igo tutwarane spirit yaku irutwo rungu tondu wikuria rungu ndiiguaga ngai akiaria ndingihota kugucia maundu ma roho na yaremwo ni kugucia maundu ma roho ndukamenya ngai arauga atia na nikio tutukanagirwo yes niguo njiraga andu ni tutukanagirwo tondu ndiramenya kana ngai ekwendaga njuke kana ndekwendaga njuke yangikorwo ngubangiirwo kuguthwo na mucinga no riu ndigwakwa nyumba ndoria mwathani thie kana ndigathie anjira huruka ngahuruka ndirajitite hindi ingi na githe ndie ndiangikirirwo rugama tondu ndatongoria uguo thie na mwiri barabara itigukorwo kiria ndingihe ndaimono gukoenjetereire na kou
ona no thio guenjerwa ingira hoteli niki mundu wa uguo ngore ni ndekatia agwa magerio ini no ngeigwe thauti ya ngai akwira ikara haha ni ngakwira ri yo guthie bas jira cio thia koragwa menyete thu yaku ni njeherie jira ini maundu maku ni magiriru uguthie wega kuri na security uri ikaraga ndagakwira mbia wira uyu na ni aramenya wira ucio tiguo kwagireire na rĩu hau nĩho andũ magĩrĩirwo gũkinya mahinda-inĩ maya ma mũthia nĩkĩ nĩgetha ngakoragwo ngĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ twĩnake rĩ nĩ mwega kana nĩ mũru andũ aya ndĩratũngana nao rĩ njagĩrĩirwo gũikarania nao atĩa mwathani araria atĩa ũhoro wao na nĩ ngũhota gũthiĩ na ũũgĩ na ũcamba wa ũngai o ngĩmonagĩrĩria njĩra because we are candidate twerekeire gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ so rekeira thimo cia ngai cioka ciũke na ũngai no maũndũ marĩa mothe marona tũrona matiandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ tũmeherere ũhoro wa kwendio na kwenderio thĩinĩ wa kanitha jesu nĩ arakaririo mũno nĩguo akiuga mũtuĩte nyũmba ya ngai thogora tondũ indo ingĩ onawe ũkĩrora wagĩrĩirwo nĩ ũheagwo burĩ hatarĩ ona ciringi ũraruta no rĩu nĩ kũrerwo kũrĩ na connection ũhoro wa ngai ũgathiĩ ũthũkĩtio nĩ tondũ na ithuĩ nĩ twaregire gwĩka atĩa gũthoma maandĩko tũtithomaga maandĩko no rĩu twathoma maandĩko andũ aya othe nĩ tũrĩ mamenyaga ona waingĩra YouTube-inĩ nĩ ũrĩmenyaga andũ aya mareka sign ici andũ arĩa mare mũndũ nĩ ũrĩikaraga na ũũgĩ na gũikara na ũũgĩ nĩ ũkamahoera ti ũkamatuma ũthũ mahoyagĩre nĩ tondũ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio athiĩ no wĩkore ũthiĩte nĩkĩo kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio aingĩre kũu no wĩkore ũingĩririo nĩkĩo rĩu mũndũ endaga kũhoya kera mwathani mũteithie na niĩ ũndeithie ndikanone thĩna ta ũrĩa wĩna ngai acoka kũiga in his position we akũtuĩte ndungata na nĩ ũranyitĩrĩra arĩa ngĩtiga kũmaka nĩ kũrĩ na ihinda rĩa ngai rĩa gũkũrathima ngai nĩ arathimanaga ngai nĩ ambararanagia tondũ niĩ ndĩna ũira atĩ nĩ kũrĩ ngai wĩkaga na ngai ndahana mũndũ na ngai angĩkĩenda hekarũ ĩno yake ĩikare kĩara-inĩ rĩ no ho egũikara auga hekarũ ĩno ĩrĩraraga dustbin-inĩ ndĩũ rĩũmba rĩkĩrĩrĩa kararia mũrĩ ũmbi huwezi kata kuna revos ngai akũruta revo ĩno kũringana na ũrĩa gwĩtĩte tondũ thĩinĩ wa ũhoro wa ngai twĩ jeci kũrĩ jeci cia maĩ-inĩ kũrĩ jeci cia rĩera-inĩ kũrĩ jeci cia thĩ nyũmũ rĩu angĩkorwo agũtuĩte wa thĩ nyũmũ no nginya ũkomĩrwo nĩgetha agagwĩka training ĩyo agwĩta wa rĩera-inĩ we nawe wĩa rĩera-inĩ ndũkamene ũyũ ũngĩ rutithaniai wĩra ũkĩmenyaga kũrĩ hĩndĩ ũgabatara onawe kũmbũka na ndege nĩ ũgabatara mũjeci ũcio wake wa rĩera-inĩ kũrĩ hĩndĩ ũgabatara gwĩka atĩa ũthiĩ maĩ-inĩ nĩ ũgabatara Kenya Navy nĩgetha ũthiĩ maĩ-inĩ macio tũtingĩkinyanĩra ithuothe tũtuĩke kĩndũ kĩmwe no ngai areka ngai we mwene kũringana na iheo iria tũhete mwanya mwanya nĩ irĩ tũmaga tũkinyanĩre na tũtuĩke athingu kũna kabisa amen rĩu mũtungatĩri tondũ nĩ tũrĩkanĩire nawe ndaikaraga ngagwĩta tũkaria maũndũ maigana ũna ngagwĩta tũkaria maũndũ maigana ũna nĩguo na nĩgetha tuone andũ aitũ nĩ macenjia na nĩgetha tũmagarũre njĩra icio magerete magere njĩra njega ngwenda ũtũhoere warĩkia gũtũhoera na kũhoera mwĩroreri witũ ũtũririkanie kanitha wĩha ũtũririkanie namba ciaku cia thimũ amen nĩgetha ũhoro ũcio rĩ ũkorwo wĩ mwega yes reke tũhoe mwĩroreri na nĩ njũĩ ngai nĩ egũgũtwara revo ĩngĩ we ũtũrĩte ũrĩrĩte wĩrĩte ngai mwathani ndirikana nĩ ngwenda kũmenya ma ngai e haha na ngai ũcio hoyaga nĩ njũĩ nĩ egũgũkũhutia na we ona wĩ hau wĩ mũrwaru mĩrimũ ĩtaumanĩte na kwenda kwa ngai nake ngai nĩ egũkũninĩra na agũtware harĩa arenda na inyuĩ mũrĩtwo nĩ hinya angĩ makaga ihiko angĩ makaga ciana nĩ kũrĩ ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ kũrĩ ngai ũgarũraga na ngai nĩwe ũtũheaga na nĩ egũkũhe reke tũhoe baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri ũyũ ngai thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani na nĩ tondũ nĩ ũrabangĩte mũthenya ũyũ atĩ no ũrĩkinyanĩra baba witũ nĩgetha tuonane na mwĩroreri ũyũ mwĩroreri ũyũ nĩ acemanĩtie na maũndũ maingĩ kũngĩ makanyuithio kũngĩ makarĩithio kũngĩ magekĩrwo ona maũndũ mwathani ũtangĩenda mekĩrwo rĩu baba witũ ndarekereria hinya waku ndarekereria ũhoti waku thĩinĩ wa media no ngai ndarekereria ũhoti waku kũrĩ kamera no harĩa mwĩroreri wothe aranyona ohetwo nĩ maroho moru ohetwo nĩ maroho mandĩra na mĩhĩrĩga akohwo nĩ maũndũ mothe magũthiaga mwathani kũrĩa gũtagĩrĩire akohwo mwathani akoheka na nĩ ndungata yaku mwathani nĩ ndamuohorithia
kuma umuthi ndamucenjeria ritwa ndamwita kirathimo ni tondu kirathimo gitwaranaga nawe kuma umuthi ndamwita thayo ati baba ni uguthie na mbere na kumutongoria na kumwonereria njira ciaku ngai witu baba ni thengio ni tondu wa gutugwothe guthikiriria kiugo giaku ciana ici ni iturite cinjohe mwathani ndaciohorithia muthenya wa umuthi ndamohorithia thakame-ini ya jesu ndamohorithia ringi thakame-ini ya jesu kuma umuthi marisifu hinya mweru wa kuhota guthie na mbere naguo baba witu wambie kumatongoria na njira cia uthingu kiria mabatarite uri urabatara mwana ndamwikira mwana nda-ini yake amukire thiini wa ritwa ria jesu ni tondu ni utugite ni utuhete hinya na wathani ugite ni utuhete cabi macabi mothe ma kuhingura na kuhinga njira ciao ciothe iria citurite cihingitwo twacihingurithia thiini wa ritwa ria jesu riu kuma umuthi mundu wothe ukurora video ino ngai mundu wothe wi haha aguthikiriirie amukire hinya mweru in the mighty name of jesus amukire hinya mweru amukire hinya mweru ndaria hinya mweru muturira-ini wake ndaria uthingu muturira-ini wake ndaria thayu ona biacara-ini ciake ndaria thayu kihiko-ini giake nao aria matari kihiko baba witu ni kuri na andu ega uigite kuri na athuri ega uigite thito-ini yaku kuri na atumia ega uigite thito-ini yaku aria ubangiire andu aku aria maraguthaitha aria maragwitia athuri na atumia baba ni mamukire athuri ao na atumia ao ni mamukire ciana iria uigite thito-ini yaku thiini wa ritwa ria jesu ndikire atiriri ngai ati uguo baba weka umuthi gutiri saitani ukuhota kumatunya ndakaba kirathimo kiu mamukira na thakame ya jesu kuma umuthi meciragia uhoro wa ngai meciragia gutwarana nawe meciragia kiugo giaku meciragia uthingu waku thiini wa ritwa ria jesu ndamairigira na thakame nao aria othe muthamaki me hau aria othe muthamaki makoretwo magikuria iguru ria utungata ndungata ciaku iria ci media-ini ino iria baba witu cirakwirorera iria mwathani irenda kumenya ati njira ciao cikuhinguka atia ti cikuoka atia ndamohorithia riu ritwa-ini ria jesu ndatuma muraika akumohora na ihenya ndatuma muraika uria wohoraga muraika wa mituki muraika wa pidi amohore ndungata ciaku anabii na atumwo ona wainjiristi ngai ona maintercessors roho wothe muthamaki uratumite makorwo matekuhota kuhoya baba witu ni twaruma ni twawoha ni twawonoha ni twaucina kuma umuthi ndamwitiria mwiroreri breakthrough ndamwitiria breakthrough ya mahoya thiini wa ritwa ria jesu irathimo cimarumagirire wega wakuo maiganage naruo roho wothe mwathani wakwagithia mwiri self control ndauruma tamaa ciothe cia mwiri iundu ciothe cia mwiri iria citumaga mundu acoke na thutha ndacinyitanga na ndaciunanga thiini wa ritwa ria jesu ndandikiria ati mwiri wake ni hekaru ya ngai kuma umuthi ti hekaru ya masturbation ti hekaru ya guthamakirwo ni madaimono ti hekaru ya gukuagwa karingio indo njuruo iroto-ini thiini wa ritwa ria jesu receive a new power receive a new anointing receive grace in the name of jesus receive breakthrough in the name of jesus I set you free in the mighty name of jesus christ of nazareth it is done mwiroreri-ini gwekika baba ni ndacokia ngatho o ringi ni tondu wa media ino ngai ni kuri na toni ni kuri na uyu ungi muthamaki ni kuri na jeremy ndamuiga moko-ini maku ona mwene media ino ngai ndahoya thiĩ na mbere na kumaririkana matũrie matukũ maingĩ naguo ngai waku mwathani ũtũre thĩinĩ wao kũrĩa guothe marĩhĩtagĩrwo nĩ thũ baba witũ ndaiga citikamona thĩinĩ wa rĩtwa ria jesu wega waku ũmaigane naguo roho wothe wa kũmagagia ndawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa ria jesu ndakaba stars ciao na thakame ya jesu ndaiga atĩrĩrĩ mũthamaki tondũ nĩarĩ haha mũthamaki ndamwĩtĩria hinya waku na ũtugi waku kĩrĩa wabangire nĩkĩarĩ na caitani ndarĩ na hinya wee wĩ ngai waiga samueli na mũthĩnjĩri ngai atũrire mũthĩnjĩri ngai ndamũiga position ĩrĩa waigire arĩ akoragwo arĩ thĩinĩ wa rĩtwa ria jesu mwĩroreri nĩ thengio mũno nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ mekĩka ngai e hamwe nawe na nĩ egũkũririkana noguo nĩguo gwekĩka in the name of jesus ũtihoyaga ngai ũrĩaga ngima ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ũhoraga na nĩ wohorwo you are a new creature in the name of jesus na wee wĩ mũtorania gĩa na hinya rĩu
kuma muthi ugie na hinya menyaga we muthamaki wa guku thi be part of the solution hari uri koraga hatari the solution no thamakagire hari uri koragwo thini bari twaria Jesu amen amen riu kanitha bakwa wiro iro na ni ndireciria guthama thie town tondu hari angoragwo ri ni ndaheirwo pasti hana ta na rurigi emwe kwa ira mwiroreri ni nyonaga ni kuraingira mai ringi tukako turathomera pasti emwe tondu ringi rurie riu nuru kwara ha mai no ngai ni mwihokeku ni ndirahoya ngai ahe andu akunyitirira ministry ngorwo ni ndathama nyone horo tauni ona kana nyone kiwanja kingi ingiaka kundu ingiaka kanitha kanitha tutarigie kaga yanyu ni ndirona ni marathinika ringi mundu ni okire na ngari na ringi ni twagire parking ya ngari tondu no handu hanini no ngai ni mwihokeku na tukoretwo tugitwarithania na andu angi na ni ngenetio na ni nyua mwe amwe me murimo amwe me randania mwe meku tukoretwo tugitwarithania nao na thimu na kumonereria riu meku meguikara atia na ngai ni mwihokeku tondu aingiao ni maiguite roho cio mutheru akiaria theini wao na mundu akanjiraga roho mutheru yanjiririo urariga confirm uguo niguo turenda na tokinya revwe ya kuigua riu ni tuthiete we are now spiritual we are not the physical eh nigetha tondu spiritual ni we controlaga physical ngai amurathime muno na ningumuhe namba yako ya thimu mundu ngienda kuhurira mundu ngienda kuhoerwo kana ngienda tuhoe hamwe na kiu nikio important kana ngienda tutwarithanie akimenyaga kiuga kia ngai kuma hau na ngai ni akumurathima namba yako ni 0712 iria huthagira muno 971-728. Sokera. 0712-971-728. Murathi mwa muno. Ni ungiona ngicunga. Umenye ho ni wanyigira pio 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 kwa mweri wakwa. Ndukahure muno ati uge nyuma toro ti toro. Ni raini ya na iguru na ni ngugucagia. Ndio ka ngugua gatoro gagiuka no ni raini ya na iguru ikuingagira na ni kuingagira thini kurwa kihure bara ati uge ni ngugicungite. Thank you muno gutungatiri. Amen. Kai toro kurathima na gwike mundu mega. Ni guikara ngigwitaga nigetha tugerie kuona kana kiwo kia ngai ni tugitwa na njira nene muno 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 uria ngai arakienda na horo ucio uyikorwo wi mwega thengi muno mwiroro witu ngai toro kurathima na gwike maundu mega ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ kuma twambite bara ya muthenya umuthi nginya madima tugakurikiria ngai toro kurathima na gwike maundu mega na uyikorwo hau gwe rugano rwaku ngera kurehe guku gwitu ni undu muhuthu muno no kuhurira namba yakwa 0715074407 na ndukariganirwo ati twitorito garden ngwira ni mukaa mwega muno kuma kiambu town ni kilomita imwe tu kana kilomita imwe na nuthu ni kundu kwega muno ngiuka gukira okotide gukuhurukite ni kundu kwega muno kwina cieru tondu guku miti ni mingi muno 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 kugo ngigoikara hari mutiini ungigwa ndugoikarira gitukwenda gukwigaragaria guku nyekiini ungigwa ugwitia mubira utiri ukihuria kuria kiharoini uhoro ucio no ukorwo wi mwega muno ungigwa ringi ni meeting mwina cio kana ringi mwina micemanio na andu furani muke kundu ta gukuguo muhuruke gukuguo ni ukorwo gwikaga muia murikie kwaria nayo order ya mukuheanite ya irio mugakorwo yahia kana ukorwo ringi ni mburi mukuriaga no muke na mburi yanyu mwithinjire guku kana no muge ni murenda mburi ene guku mamwethere mburi mamuthinjire oro ucio ukorwo wi mwega koguo maundu mothe ni mega guku turitu turitu garden no si gukorwo imwe ga itoro kurathima na gwike wega no rimi ukumia thina mbere na kurwa tafarira nyingi guku gwitu kwa KDM na kuria mwana wa Facebook Kenya Diaspora Media. May God bless you so much. Asante sana.